Ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tũgũciraga ũrĩa mũnene nĩ atĩa atĩ kĩrĩa twathũkũma tũngĩhotaga kũhonokia onokorwo nĩ ciringi 50 o mũthenya, nĩguo ikundi citũ ici tũthondekete ihote kwĩrũgamia kĩmbeca kana kĩbiacara. Na ũrĩa tũgũciraga nĩ ũrĩa ikundi icio igũthiĩ na mbere na kũhonokia mbeca, na magerire through Jungle Foundation, ũrĩa ithuĩ twĩ Jungle Foundation kĩrĩa mahonokia nĩkĩ tũngĩhota kũmarũgamĩrĩra nĩguo ma apply rũni rwa gĩkundi kĩao. Jungle Foundation ĩgoka ĩkama guarantee. Aya nĩ andũ amwe maratwara bodaboda ciene, no mende kwĩgũrĩra bodaboda ciao. Kwĩna arĩa mena bodaboda ciao na no mende kwĩgũrĩra tuktuk. Kwĩna andũ mena tuktuk no mende gũkinya kamweke magũre ngari cia taxi kana ngari cia matatũ. Ũguo ũguo nĩguo cira tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ o ũrĩa ũkuona njamba ĩno njĩthĩ ĩngĩhota kũgĩa kana kwĩrũgamĩrĩra kĩbiacara, noguo ũgũkora kinya maũndũ maya wonaga ma wĩkinaĩ thĩinĩ wa itũra-inĩ no maranyiha. Na ũmũthĩ kĩroko nĩ ngũcakayaga na bamĩrĩ cia anake arĩa erĩ mararĩkirie kũragwo mathiĩte kĩũndũ-inĩ gĩa siasa. Na rĩu maũndũ maya nĩmo tũrenda kweherera na tuge mbeũ njĩthĩ ĩtuĩke busy ĩkĩruta wĩra ũrĩa ũramahe kanyamũ. Na no nyende kũhe mũkana ateti arĩa mahũthagĩra andũ a mũthemba ũyũ, andũ ethĩ, tondũ matirĩ na kĩndũ kĩao, makĩmeragĩra ciringi 200, 500, 1,000, na nĩ wona ciana icio irathiĩ ikagerwo ngero ikĩrũmĩrĩra ciringi magana marĩa merĩ. Angĩkorwo wĩ mũtongoria na mũtongoria wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ warũgamire na ũkĩheo kura nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ, tafadhali wĩcirie thĩinĩ wa meciria maku ũrĩa mũngĩikara thĩ nao, ũmonie ũrĩa marĩtegaga thamaki, tiga hĩndĩ ciothe kũmethagĩra ciringi 100. 100 ona ũmũthĩ rĩtingĩgũra mũtu, ona wahe mwana ũcio no athire ethe gĩkombe gĩa chang'aa anyue arĩo atige gwĩciria mathĩna marĩa enamo. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, reke tũtuĩke serious, tũtuĩke tũtige kũhũthĩra mbeũ ĩno njĩthĩ na gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩtwara ciana citũ gwĩka. Na no njuge atĩrĩrĩ, ũũ twanjĩtie gwĩka thĩinĩ wa Thĩka, no njũrie constituency iria ingĩ onacio no cikobie mũhiano ũcio, tondũ o ũrĩa anake aya maragĩa na mawĩra, ũrĩa maratuĩka busy, noguo maũndũ mekũnyihanyiha ma wĩkinaĩ kũrĩa icagi-inĩ, tondũ wa mbere bũrũri ũyũ thĩinĩ wa constitution itũ nĩ yugĩte twĩna right, mũndũ wothe ena right ya gũkorwo akĩheo nafasi ya kũruta wĩra. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, thirikari kuma na national government nginya county government, mũngĩhota gũthondeka example ĩno, anake aya thĩinĩ wa group ciao makaheagwo tender directly kuma thirikari, na ũguo ũguo maũndũ maya tũreka no mateithie mũno na job creation. Mambo hii imefanyika hapa, mheshimiwa ameguzia mambo ya vijana wetu kutoka hapa kwenda sehemu zingine. Ni bahati mbaya. Kitu ya kwanza tunatoa kwa nini? Tunatoa rambirambi zetu. Jana tulienda kutembea mpaka kwa hizo familia mbili zote, wale wa Kiandutu na Kiang'ombe, tukaambia pole na tutahakikisha kwamba hii maneno yanafanyika hapa, watu wanatoka hapa wanaenda sehemu zingine. Tumeanza kuanza kuweka mikakati kwamba vijana wetu tukae nao hapa, na ndio mnaona serikali imeweka mikakati mingi ya, kama ya kazi kwa mitaa, tuhakikishe kwamba vijana wanatumika hapa kwetu, na wale ambao pengine kwa njia moja ama nyingine waweza kuwa wanadanganywa, tutaweka mikakati kupitia stakeholders wote, watu wa kanisa, wanasiasa na viongozi wote kuhakikisha kwamba hao watoto wanaambiwa ama vijana wetu wanaambiwa wasiende kutumika vibaya kwa wakati ambao tunafika kiwango mpaka tunapoteza maisha. Serikali kama kawaida iko na mikakati yake. Mnajua kuna NTSA saa hizi tayari imechukua jukumu ya wale wanadhaniwa kama ndio walimbeba walipelekwa mpaka huko Keno. Kwa hivyo kuna hatua zitachukuliwa na hiyo kitengo ya serikali. Hapa kwetu tuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wangeweza kutoka hapa wanaweza kuambiwa kwa ukweli kwamba hakuna haja watoke hapa waende wakapate shinda sehemu ambazo si za kwao. Sector ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire na yuthi nyingĩ, ithuĩ ta ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ gĩko kĩu kĩrekĩkire nĩ ateti acio makĩmenyaga wega ciana citũ nĩcio mathiĩ kũhũthĩra mathiĩ magaciũragithie, na ithuĩ turenda kũmenya kana nĩ mwena ũyũ kana nĩ mwena ũrĩkũ. Ithuĩ handũ tũkinyĩte tũkauga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana, tũtigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo rĩngĩ na tũtigwĩtĩkĩra anake aitũ mahũthĩrwo rĩngĩ kana kũmoragithia, tondũ gĩko kĩu kĩrekĩkire nĩ gĩko kĩratũturithirie mũno, tondũ nĩ ciana nini cirarutirwo hau na irathiĩ kwanangwo. Anake arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti, rĩngĩ makarutwo kaunti ĩno magatwarwo ĩrĩa ĩngĩ, kana makarutwo kaunti ĩrĩa ĩngĩ makarehwo ĩno, nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩkũmithia mũno, tondũ kũu nĩ kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru. O rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondekera mbeũ njĩthĩ platform ya atĩ mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio Agĩrĩirwo gũkorwo ena kawĩra enyitĩrĩire handũ, atĩ mwanake ũcio ona e harĩa arĩ ndangĩũka kwĩrwo nĩ akuoywo akaheo ciringi 500 kana akaheo kĩrĩa kĩngĩ athiĩ akarũe na ũrĩa ũngĩ mwenzake. So kau nĩ kaũndũ tũkũmithĩtie ta andũ a Thĩka, na tũgakũmithia na njĩra nene mũno ta andũ a Kiambu, na twĩ ta mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Mount Kenya, tũkauga ũcio nĩ ũndũ tũtegwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmithia ũndũ ũcio na njĩra nene.